Marĩtu kũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. President kũrugũria mĩtaratara itiganĩte ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi agĩtiriha icera rĩake. Ona tu. Walai mamangu. Ona tu. Aikari a Mathare gũtara hathara thutha wa imaramari kũbũra indo ciao president agĩcera kuo. Mũmbunge wa Alego Usoga Samuel Atandi gũthurwo ta chairman mwerũ kamĩtĩ-inĩ ya budget. Wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩharũ wendĩndĩ nĩtũwonete na tũkwenda tũke tũkũnyitĩrĩre na njĩra nene mũno na tũgacoke na thutha ona ũngĩgwa tũgũtebeba rĩ ndĩndĩ ndũtwĩte na nĩtũĩ ndĩndĩ nĩagatuĩka mũtongoria wa bũrũri mũthenya ũmwe. Na mũingĩ wa kĩharũ gũtetera mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro rĩrĩa araingĩrĩrwo nĩ kũnyorokia kĩharũ. Raila Odinga ikua wa Boshi niwe watinda kũu na tũhingũrĩra na riboti ĩno. Icera-inĩ ĩrĩa thikũ ya gatatũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, President eranĩire tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ici arĩ waki wa thoko na thukuru kaunti-inĩ ya Nairobi. Huyu mjumbe wenu nimekubaliana na yeye, tutakuja kuwajengea soko na nimekuja kuwatangazia soko ya milioni 500 tunajenga hapa Kangemi. Ruto eranĩire bilioni 1 ya gwaka irathi kaunti-inĩ ya Nairobi, ciringi milioni 350 cia gwaka thoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti South na ciringi milioni 30 cia gũthondeka thukuru ya kĩrĩu ya mitambo ya ũkinyanĩria ya kĩrĩu thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa PC Kinyanjui. Pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Soko ambaye tunajenga ni soko ambaye itasaidia wanabiashara wetu kufanya biashara katika mahali safi, mahali pana heshima. Ihinda-inĩ rĩu President agĩtetera ikinya rĩake rĩa kũnyitana na Raila Odinga akiuga Akenya mabatie gũikara marĩ hamwe hatarĩ mũthutũkanio wa rangi kana ũkabira. Na mimi kazi yangu kama rais wa hii nchi ni kuleta Wakenya wote pamoja, ni kuunganisha viongozi na wananchi pamoja, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Ciĩgiĩ mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, President akiuga ndeto ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega, kũrĩa eranĩire kĩgĩna kĩa arutwo kĩa HELB gũkorwo gĩkĩrekererio gũkinyĩria gatano kiumia gĩkĩ. Leo tunaenda kupanga mambo mengine ya shule kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio watoto wote wawe sawa, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Via President ahingũra daraca ya Westlands, daraca ĩrĩa ikoretwo ĩrũgamĩte kuma thirikari ĩrĩa hĩtũku. Tafuta pesa shilingi milioni 400 kukamilisha hiyo daraja ya hapo Kangemi. Kwamba hii daraja imekamilika, ndio usiwe na hatari yoyote kwa watu kutembea. Na hau nĩho icera rĩa thikũ ya President yarĩkĩrĩra agĩtũrũka thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge ithatũ kũrĩa nĩire iheo maitho mothe ma Kenya metereire kumaumĩrĩra ma maũndũ maya. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ mũciĩ wa Kangemi Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi. Kũraihu rĩake wagagu na kĩrĩro mũthenya wa ira barabara ya Thika na matũra marĩa kuhĩrĩirie All Soaps thutha wa nyanake iraumĩte mũcemanio President Ruto mwena wa Mathare kũgarũrũka na gũtuĩka akũnyagithia ahũthĩri a barabara ĩyo na ongoria wa Wambui atinda kũu na tũcorera mbica ĩrĩa makĩria manyanake iranyariraga mũingĩ o agĩthiaga na mbere na kwaria. Iyo bisheri rari farafara ikagudhi Nairobi mwijo kile mudafarishi wimbo kana wikari yako kana wimbo tuine dini na perembo ase huko
Ona tu gari ya mteni. Githagathagå kä rä a kä rarehetwo nä nyana iraumä te Mathare kũrĩa President William Ruto aracerete mũkerĩ na tahaha na ene ngari ici marĩkĩtie gwĩthara gũtiga ngari ciao gatagatĩ ka barabara. Nyanake ici ikĩoneka ikuĩte o kĩrĩa mũndũ ekũhota kuma ngari icio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũhatĩkano wa ngari, matereba makĩgeria gũcoka marangĩaga nginya matatũ cio kuiba ũingĩ. Allsops marauga kuo makanyuĩra makĩria mbica cia CCTV tuonete ikĩonania ũrĩa ehĩtũki yagwo matarĩ na mũteithia kuma arĩa mena matuka ibanda o nginyagia andũ a TV. So wakati kwa flyover pale chini wakaenda raunda wenye watu wataanza kuwafukuza wakakuja side Allsops. So jana wanaenda kwa kundi ya around 70 wanakuja gari yote yenye imefunguliwa na iko karibu na njia, wanaingia wanaiba watu vitu na kupiga watu, unaona ndio alikuwa amejipanga kwa hizo na tumoka ile na watu ni mama na nyoko na wanakutafuta huko bado mtoto kwa nini mtoto kwa simu na mdogo kota singeweza kazi yangu iko ndio iwacha nasoma tu nje no kwano uguo gutinaga kuciaumira undu na irakinyite muingi ukimateithia kuruga mitugo yao mbere ya maafitha a borithi makite rene wa borithi kwina arikitie kunyitwo wakigwetanio na githagathaku kiu wahalifu wote awe ni yule anasimamisha mwingine yote tutashughulikia na tumeshika wale tumekamata na wengine tunaendelea kwa sababu muingi ukiwa Ruto ila egushokia mucemanio kuu akomite mitara mbere hindi na thutha wa mucemanio ni githathagwo kĩrĩa na hahu makĩria kũrĩa yothe magira barabara ya wakemio na taikaria na wa Allsops arĩa yothe maya mothe makatĩa wabici cia maabitha na ũndũ ũmwe na ceceni ya borithi ya Ruaraka Iripotenero TV Allsops ya Nairobi Jenga Waboi nĩ ngatho Jenga wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩorotetwo nĩ kwaga gũkinyanĩria mũbango wa SHA kũigana. Gavana Makueni Mutula Kilonzo Junior agĩthikĩrĩria Deborah Matha abatiĩ gũtiria thirikari yugĩte ĩna mũrigo wa kũihũria ithenya rĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 30 iria iratigirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika thutha wa kũheo ũteithio wayo makĩria kũrĩ arwaru a riboti ĩrĩa ĩnagĩra andũ atia mũcemanio wa kwarĩra wagĩrĩru wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Minista wa Rũrũ Deborah Barasa nĩorotetwo nĩ ũtebebu wa mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA ũrĩa wĩna mĩeri 5 kuona o mũndũ gĩkaya kũgũa kwa mĩtambo. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior augĩte mũbango wa SHA nĩ ũrĩa gwatanĩte amwe na mageca mabatiĩ kwarĩrwo na kwagĩrithio. SHA is not working, and we must make it work. If it doesn't work, start writing a speech about something that is called exit. And the challenges it has, but let me remind you that in your account you'll be able to receive 79 million Kenyan shillings from the SHA. Mũcemanio ũyũ ũrĩa uma wa gwetha njĩra ya kũihũria rĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 30 makĩria kũrĩ arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS ũtumũrĩte ciũria ciĩnĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgetirie ũtekwĩhoka ũteithio kuma na nja amu thirikari ĩrabatara gũthukĩra mũigana wa bilioni 5 mweri wa gatandatũ na bilioni 30 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023. Governments should enhance the allocation of HIV programs. Counties have a unique opportunity to step in and bridge the resource gap. if it means stopping the Nyeri I don't know, Nyeri can we stop it at that level?
mũtari wa president na nishikana video kumanaja na ihinda ni bũrũri wa Kenya wĩrũgamie. I am persuaded that this could be one of the best things that ever happened to us as a country. Because for how long were we expecting other countries, other taxpayers to continue supporting very essential of health services? Maya mathiaga na mbere bũrũri wa Amerika ũteithio waguo ũhatĩte tabarĩra nyingĩ imwe cia mũrimũ wa TB, malaria, ũheani wa thakame, mĩrĩre mĩega oro hamwe na mũbango ũrĩa ũcũngĩrĩria atanyihire ngiri 45 gũkĩra wĩra mũno. Gĩbotero TV njĩtagwo Wethera wa Duati. Na tũthiĩ na mbere nĩ atĩ mbunge wa Songa Atandi niwe wĩyũkĩtie wa kamĩtĩ ya timu nĩ mbunge wa Kĩharũ Nyoro. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩa itiganĩte cia mbunge athirĩ hakuhĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga monekete kũgunĩka makĩria nĩ mĩeke ĩno. Matiwadi nĩ woharĩrĩirie mbunge wa Kĩharũ Nyoro nĩ abũmadaraka bunge-inĩ wa kamĩtĩ ya bajeti ithenya rĩrĩ rĩkinyũkio nĩ mbunge wa Alego Samuel Atandi. That we have reached this point because of the broad-based government, and to that end, I also want to take this opportunity to thank my party leader, Right Honorable Raila Odinga, Prime Minister, the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this committee, the mandate to chair this committee. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩtabanĩtio kamĩtĩ-inĩ itiganĩte bunge abakuhĩ a mũtongoria wa ODM Raila Odinga gĩte kũgunĩka makĩria gũtongoria ici mũbango wa kũhamũrithia ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ũkĩoneka umithio. You have the background and to make us confident in the responsibility given. And I'm personally sure that moving forward, we are going to see the change and return the confidence that other members of parliament and the are looking at us. I want to say, being one of the active members of budgets, I believe we are going to deliver this mandate through you. We also give you unconditional support. We pray that God will give you wisdom. Because the same people who have been dashed this topic, and the same people who will be making calls to you and telling you that moving forward, we expect you 1, 2, 3 things. They are always that talk bad name. Kamĩtĩ ĩyo mũmbunge wa EDBS na mũgite wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dagĩtarĩ Robert Pukose niwe ũthurĩtwo ta mũnini wa mũikarĩri wa kamĩtĩ ĩno. There is no less meeting within all committees are equally good, and I want to really appreciate for the comments you made and assure you that I'll work together with you as the vice chair and support my chair to make sure that we're able to deliver on our mandate. Mbunge wa Butere Tindi Mwale onake nĩ athurĩtwo na mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ũtari wa mbeca cia mũingĩ ikienja mbunge wa Rarieda Otiende Amo. What I want to assure the public is that I'm going to involve the Public Accounts Committee. I'm going to listen to the auditor's report, and I'm going also to listen to the abunge age arĩa rĩta ciao itangararĩte nĩ bamwe na mũmbunge wa Runyenjes Eric Karemba akĩrũa kĩa wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria na ũgacĩrithia wa gatiba kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mũmbunge wa Kĩrĩ Gathoni wa Mũchoba. Because I know everybody has to say. Wa kĩũteti ũmĩrĩtie kũgerera kĩthurano arũgamĩrĩri a kamĩtĩ itigate athirĩte abakuhĩ ma ũrĩa ũrarĩ Rigathi Gachagua moja kwao moja ino neba ya uteti. Gilibotera Inoro TV, debu ya Uroi County
ya Nairobi, Jacob Masi wadia wa Muriithi. Ngatho Masi wadia wa Muriithi. Mwingi wa Kiharu niweyumiritie na gwitira mubunge wao Ndindi Nyoro ukirikana amemba aingi atene akamiti ya budget ya akoretwo ari mwikarithigite makoretwo makierekeria uritu wa budget cigo-ini ciao na Victor Kinothia aratarira mwingi tabarĩra cia kwambatĩrio gwĩkĩrwo mothe ma mũthingi yambĩrĩirio ta mbere ya Ndindi Nyoro atarĩ athurwo itĩna rĩa kerĩ hĩndĩ ya wathani wa President William Ruto na nginyagia atarĩ atuĩka mũikarithia wa budget ĩratugutire ya mĩaka ĩrĩ na nuthu noguo tikũmũkĩrĩra. Mbere ya mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ, mũthĩ wa ira cikaro-inĩ cia mbunge kĩarĩrĩrio we na mbere yake magĩcukĩrwo mahinya ma kwerekerio ũritũ wa bajeti icio-inĩ. It will not be business as usual. This house will not sit back and allow members to sit in the budget and appropriations committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere Kiharu cikoretwo cikĩmũheithia ngogo mbunge ũrĩa ũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩwega na nginya tirĩ mweka na merĩ aruna ake ambunge manoka kwĩyonera hamwe na gũthomithio nĩ Ndindi. Now, hii tutapeleka hapa from, do you know how we manage accrual account? Pesa ikiingia tunatoa 5% ile ya admin. From there, mchanga ikikuwa inalipwa from this account which mtaelezwa. Tumekuja hapa ndio tuangalie tunafanya kazi wetu na vile kazi inafanywa hapa. Nataka nidhibitisha kwa macho yangu kwamba ikisemekana Nyoro ni mbunge namba moja kwa maendeleo, hiyo ni kweli. What has been done here is amazing. The Budget and Appropriation Committee of this House has reached the level where the chair of that committee is the Speaker. Members of Parliament are going to his constituency benchmarking the Speaker. No kũringana na aikari a Kiharu, tabarĩra cia kũgacĩrithia thukuru ciothe cia mũthingi iria nĩ 112 na njĩra ya nginya gũciĩkĩra tairo ciathondekirwo itĩna rĩa mbere rĩa Ndindi athurwo. Arĩ mũtongoria mbere ĩyo, ararĩ MP na no ũratongoragia. Koguo Ndindi Nyoro nĩ ũgĩ wake na kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete mwĩthĩ na tuge nikio gĩa bata muno harĩ bũrũri witũ. Tamu ĩyo ya mbere noguo Ndindi ambĩrĩirie tabarĩra ya gwĩkĩra thukuru icio kamburo, makĩria thukuru 10 cigĩkĩrwo na rĩu mũbango wa gwĩkĩra icio ingĩ no ũrathiĩ na mbere. Aikari maugĩte Ndindi akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ aruna ake kuona kuma hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ akirire na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũrũgamo wake na atongoria arĩa angĩ mahamũrithirie Gachagua makĩaga gũthiĩ matũũra-inĩ. Ndindi no athiaga kũrugũria na gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere amu gũtirĩ mũndũ wakoragwo na ũru nake. Ona ikiaria mĩario milioni ĩmwe rĩ no ĩrute wĩra wĩra githĩ nginya ũrutĩke na nĩkĩo nyonaga nĩ wega kũruta wĩra ũroneka na wĩra tũrĩonaga matukũ maingĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩtio gũthio na mbere kũrutĩra mũingĩ wĩra na gũteanĩria mbũkĩrĩra cia mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na Junet Mohamed na aya nĩ atongoria na mũingĩ wa Gatanga. Tũtinakena no nĩ tugire we hamwe na ithuĩ Ngai nĩ agũkũgitĩra na agwĩke wega tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa Kiharu we Ndindi nĩ tuonete na tukwenda tuka tũkũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno na ndũgacoke na thutha ona ũngĩgwa tũgũtebeba rĩ Ndindi ndũtwĩte ũtongoria thuragwo nĩ Ngai na Ndindi tũ nĩ mũtongoria ona atarĩ kamĩtĩ-inĩ icio kĩguo nĩ tũĩ no gũthiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a Kiharu wĩra na Murang'a wĩra na nĩ tũĩ Ndindi nĩ agatuĩka mũtongoria wa bũrũri mũthenya ũmwe. 95% ya atongoria Kenya ona arĩa mekuo ũmũthĩ nĩ andũ arĩa matungatagĩra nda ciao cia atumia ao na ciana na nĩ waingĩ rĩu 95%. Rĩu kwoguo I wish there was a criteria ya kũdeterminaga ndũngĩtuĩka leader in Kenya, leadership by example. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na rivotio ya Victor Kinothia niyo tukwamba kuhumuka nayo indi nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathi kũraya.
Na tugithi na mbere ni ati kwambĩrĩria mwaka twerekeire wa 2026 gũtigũkorwo na thukuru cia secondary iria nĩ cia gũkomwo tu. Wona thukuru ici ciambĩrĩria kwamũkĩra arutwo a CBC iria maraiga igũkorwo irĩ cia senior secondary. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũtaratara wa gũthura na kuoya arutwo thukuru ũrĩa ũrĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo. Mwandĩki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi nĩwe na riboti makĩria. Mĩtaratara ĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC gĩkĩro gĩa senior secondary ĩthathaũrĩte na kinyi maũndũ megiĩ mũbangĩre wa thukuru na ũrĩa arutwo mabatiĩ gũthurana kuoywo thukuru thutha wa kũrĩkia grade ya 9. Mũbangĩre wa thukuru cia senior secondary ũrongoreirie maũndũ mana marĩa nĩ mathomo, mĩhĩrĩga ya arutwo marĩ imwana kana airĩtu, gũkoma na kũinũkwo o hamwe na mabataro ma mwanya. Harĩ mathomo, thukuru imwe irĩ koragwo na mĩerekere ĩtatũ ĩrĩa nĩ mathomo ma science na mathabu, ati na mathako na marĩa ma social sciences. Thukuru ingĩ nacio irĩ koragwo na mĩerekera ĩrĩ ĩrĩa nĩ science na mathabu na ati na mathako, kana science na mathabu na social sciences. Mũrutwo arĩ na mweke wa gũcenjia mwerekera ũrĩa athurĩte, wendi wake na ũhoti ũngĩgarũrũka. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩikarĩre, thukuru imwe cia senior irĩ koragwo irĩ cia kũinũkwo na ingĩ irĩ cia mũtukanio wa arutwo a kũinũka na a gũkoma. Thukuru no ikorwo irĩ cia airĩtu atheri na ingĩ cia imwana atheri, no kũrĩ na thukuru iria arutwo marĩ koragwo matukanĩte. Thukuru cia mwanya nacio igaĩtwo maita merĩ, imwe arĩ iria irekĩrĩra mabataro ma arutwo marĩ kũigua, kuona ona kana wathe ũngĩ, nacio icio ingĩ nĩ iria irĩ na mawĩra ma moko, iria nĩ cia arutwo a autism, cerebral palsy na mawathe mangĩ marĩa mahutagia meciria, atumumu na arĩa mataragia. Arutwo mabatiĩ gũthura thukuru kũringana na maũndũ merĩ marĩa nĩ mwerekera ũrĩa mangĩenda kũrũmĩrĩra na kana nĩ cia gũkomwo kana cia kũinũkwo. Oro mũrutwo abatiĩ gũthura thukuru 12, thukuru 7 cia mbere arĩ iria cia mwerekera wa mathomo marĩa arenda, irũmĩrĩirwo nĩ ingĩ 3 cia mwerekera wa kerĩ ũrĩa angĩenda angĩkinyia kũhĩtia mweke wa mwerekera-inĩ wa mbere, na ingĩ 2 cia mwerekera wa gatatũ ũrĩa angĩenda. Harĩ thukuru ici 12, 9 ciacio ibatiĩ gũkorwo irĩ cia gũkomwo, 4 arĩ cia kuma kaunti ĩrĩa mũrutwo aumĩte, na 5 irĩ cia kaunti ingĩ. Mũrutwo no abatiĩ gũthura thukuru 3 cia kũinũka sub-county-inĩ kana kaunti ĩrĩa aumĩte. Mũtaratara wa kuoya arutwo ũrongoreirie maũndũ matatũ marĩa nĩ ũrĩa mũrutwo arenda, woni wa mũrutani, o hamwe na ũrĩa mũrutwo akoretwo agĩka igeranio-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati ndũgamano nĩ yumĩrĩtie barabara-inĩ ya Latema, mũciĩ mũnene wa Nairobi, kĩroko kĩa wa gatatũ. Ndũgamano yuma gatagatĩ ka endia a mĩarĩro na ene matatũ cia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũndũ ũmwe kũgurara. Endia ya a mĩarĩro maugĩte maheirwo kĩharo gĩkĩ gĩa kwendagĩria nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja thutha wa kũhamũrithio gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, nao ene matatũ makiuga matirĩ mamũkĩra marũa o mothe ma kũmaruta haha, makiuga makoretwo makĩrutĩra wĩra haha makĩria ya mĩaka 13 rĩu. Hawkers wamekuja wakachukua Taveta Lane, wakasema Sakaja amewapatia Taveta Lane. Now tunataka kujua Mr. Governor kama ni ukweli umewapatia officially, because tumekuwa hapa for the last 10 years since 2013. We have the documentations, tumekuwa na receipts zote, tumekuwa tukilipa every month parking. Hatujapata any official communication. Sasa tunataka tuombe Mr. Governor kama anaweza intervene with this story, kwa sababu imeleta chaos asubuhi here in the morning, hakuna kazi imefanyika na mmoja wetu pia ameumia. Kulikuwa na directive za our governor, His Excellency Sakaja, na akasema ya kwamba kuna barua zimeandikwa na watu wa duka ambao wako na maduka hapa town, wakasema ya kwamba hawkers wana broke duka zao, then kuwa na shida ya wananchi kupita kwenye wanafaa kupita, so hawkers wakaambiwa waweze kuondoka na waweze kuenda kwenye back lanes, na kukatengwa back lanes 27, Taveta Lane ikiwa moja yazo. So hatuko hapa by mistake. Na
Na tukiingira thiini wa thogori ni ati muikariri giti wa thothati ya ataramu a maundu megie ukuria wa bururi Danston Olodi augite hari na mweke wa gukuria utonga wa bururi akiuga ugukinyanira angikorwo aigithia na onjoria ni mekuheo riera riega ria kuonjorithia hindi ya kigomano kia ataramu matanyihire 500 kira kirathi na mbere mwena wa Naivasha. Olodi augite ngwataniro cia makambuni kiumbe andu kiumbe na thirikari nicio maramurika muno niguo gukinyanire utonga wa bururi. While we are not immune to the global economic turbulence, there are numerous signs that demonstrate the resilience and potential of our economy. Inflation, though still a concern, has been brought under control, and key sectors such as agriculture, technology, and manufacturing continue to show growth. And how is the African Union performing in terms of the African Free Intercontinental Area? What about China in Africa? How come that China has a policy on every African country, a separate policy? You can read it. China's policy on Kenya. But no single African country, even the African Union, has a policy on China. And these policies will be written by us. Definitely. You are all qualified economists. Itemire ria kugacirithia biashara oro hamwe na ugitiri makagari wodi ya Gatanga kaunti ya Murang'a nigukiritwo matawa ma barabara na makumurikagira aikari wona gwatuka na tureto washira mu kaunti ya Murang'a itafarira kinyaniro ni mubunge wa Murang'a ni utheri uria warĩire aikari a Kagari wodi-inĩ ya Kariara Gatanga gũkũ Murang'a kuria na hau kabere mathaa-inĩ ta maya ma ũtukũ kũrakoragwo kũihũire nduma na ona biacara nyingĩ ikahingwo. Hĩndĩ rĩu tũrakora biacara itiganĩte kwanjia wakeria nyeni, atwarithia bodaboda, mĩkawa gatagatĩ ka biacara ingĩ nyitĩte thing'a ona thengia wa nduma kũingĩra. Oho makiuga ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra ona makĩria. Nĩ wa mũkawa ngoragwo naguo gũkũ tũrahingaga tene nĩ ũndũ wa security. Nĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũgũikara nĩgetha tũhote gũtungatĩra andũ aitũ. Tondũ wa mbere ni turakoragwo na challenges nyingĩ tondu itura rĩrĩ na nduma mũno na nĩ kũragĩte na tũkora tũraigua tũguo twa uci nginya andũ makanyitwo mĩgwate na andũ makambia gũborwo no nĩ kuna nĩ Kristi nĩ gũkwaragĩra tondũ tũkĩrĩ matawa nĩ tũrona handũ haraihu. Tabarĩra ikinyanĩirio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na ĩkanyitwo mbaru nĩ MCA wa gũkũ Kariara Gĩcobe wa Mbatia ũrĩa ũtarĩirie bata wa ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũũra. Ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti na thirikari nene ũrehaga maendeleo no rĩrĩa kwagĩa na mbara ukona ati maendeleo ni maga tondu mundu aragucia na mwena wake na no mũingĩra kũria thirikari ona mbara ĩrĩa ĩho nĩ ũndũ wa road levy mbeca cia barabara gatagatĩ ka counties na national government tũngĩria thirikari na thirikari cia county ciguane tondu maendeleo nĩ matũrĩte matũhatũkĩte gũkũ gũtiratũrĩte matawa tũgũcokeria macimu wa ngatho nĩ gũtũrora na gũtũngĩrĩra matawa maya hamwe na matũũra marĩa mangĩ ma kũgunĩka rungu rwa mũbango ũyũ nĩ Mũirinĩ Rũchũ, Karugia wodi-inĩ ya Gaicanjirũ na Gĩkoe mwena wa Kinyona. Thengia ya kwandandũra mathaa ma ũhũri biacara gũkũ matawa maya oho nĩ marerĩgĩrĩrwo gũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagari Kariara Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere na cia thũgũrĩ njĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa thoko-inĩ citũ nĩgetha tũrore mathogora ma indo itiganĩte.
Umuthi tukumulika thogora wa indo thoko-ini tukungetia thoko ya Jamhuri Thika kaunti-ini ya Kiambu, Nairobi na thoko ya Kinamba kaunti-ini ya Laikipia. Tukunjiriria thoko-ini ya Jamhuri mwena wa Thika kuria mbembe nyumu ikunia ria kilo 90 rirendio ciringi 4,500, mboco muthemba wa Irimu ikunia ria kilo 90 rikendio ciringi 6,500, mboco muthemba wa Nyayo ikunia ria kilo 90 rikendio ciringi 11,000, mboco muthemba wa Yellow Beans ikunia ria kilo 90 rikendio ciringi 13,000, nacio mboco muthemba wa Mwitemania ikunia ria kilo 90 rikendio ciringi 8,000. Jahi kunia rirendio ciringi 8,000, Kamande kunia ga kilo 50 gakendio ciringi 10,000, ikunia ria Ndego muthemba wa Makueni rikendio ciringi 13,000, Ndego muthemba wa Ordinary ikendio ciringi 9,500, nayo Ndego muthemba wa Nylon ikendio ciringi 11,000. Nakuo thoko-ini ya Miariro Kinamba kaunti-ini ya Laikipia, gitunguru grade 1 kirendio ciringi 80 he kilo, grade ya keri kilo ikendio ciringi 60, nayo grade ya gatatu kilo ikendio ciringi 40. Waru ndonene irendio ciringi 1,400, iria nini ikendio ciringi 800, iria nini makiria ikendio ciringi 500, kabici nene irendio ciringi 10, nayo iria nini ikendio ciringi 5. Kilo imwe ya karati irendio ciringi 40, nacio mboga muthemba wa brokoli cikendio ciringi 20 o hari kilo. Ngikumulikira mathogora ndonyo-ini ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tukithina mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyeri nä kanete gukorwo nä yanyitanire itemi ria wongereru wa thogora wa mai, ikiuga kambuni cia mai nicio ciathondekire mathogora macio na kumakinyaniria kugerera WASREB. Ndeto ino yumirite hindi ya gikaro kia hamwe gia kamiti cia utambia wa mai cia bunge ya kaunti ya Nyeri. Thirikari iyo igitikania na MCA ati gutiari na wigananu wa maoni makinyaniru ma kuongerera mathogora macio. Kama wa Mwangi wewe no horo makiria. Thutha wa thiko nyingi cia muingi kaunti-ini ya Nyeri gukorwo gitetia nyongerera ya mathogora ma mai, thirikari ya kaunti ya Nyeri riu ni yeheranitie na nyongerera iyo, ikiuga marihi macio meru makinyanirio ni kambuni cia mai hatari umenyo wa thirikari iyo. As per the law, the only person who can give that letter is my office. It was given to all the companies, and it was a letter of no objection to review, not to increase. So they could have reduced. They could have reduced. It was to review. Ndeto ino iria yubukite gikaro-ini kia hamwe gia kamiti cia bunge ya kaunti ya Nyeri ciegie mai no kinyaniria, MCAs aria makuyuirwo ni matukoya ni mendire kumenya itemi ria arugamiria thirikari cia kaunti bodi-ini cia kambuni icio cia mai. Bei matie guthii kuga ni WASREB yongagirira mathabu maria maratwarira WASREB ri maramatwarira makamatwarira projections makagwikira mai maria marateanga magathie magatwarwo maundu maria maramabiba. Ithuĩ tutire no hoti wa kuongererwo mai turihe bei iguru, no twi no hoti wa kwimanyua tuhu magia cooperate na ithuĩ. Koguo ndireciria ona mabatie meke mathabu mana ihenya tondu kumanyua tuhu nigo tukuhiriirie tondu ithuĩ tutingĩiguithaniria na tariff icio ciao cia iguru. The solution to the water issue lies within this house, and the resolutions that you are going to make are what can guide us to make, if it is 51, if it is even going back to the old tariffs. Minista wa mai na maria maturigicĩirie thirikari-ini ya Nyeri Frederick Kinyua na maabitha nene a makambuni ma mai makigia na ihinda iritu gutariria uria mawoni maria metikiririe nyongerera iyo uria monganirio. Talked about the public participation and whether it was properly done. To me, and this is something that I have communicated to the team, we could have done better. Na riri marihi meru ma mai matanyitwo gucabithio gatano ga kiumia giki, MCAs aya marauga angikorwo matigereirio moko-ini ma muingi they will be on their own. Na ithuĩ turauga riu hagikinya handu andu itu mahinyĩirio muno nuona ni mahingĩirwo andu 30% ya andu mahingĩirwo mai iyo ni rate nene muno. Makienda gavana Mutahi wa Kahiga kwiyumiria na kuruta murugamo wake ndereti-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na kwa ndagĩka ĩno tukamba gwĩkĩrĩrwo hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya.
tukiingia thĩinĩ wa iharo cia timu ya airĩtu mpira wa magũrũ arĩa matarĩkĩtie mĩaka 17 marĩ meharĩria airĩtu mabũrũri wa Uganda magĩethe mweke wa gwetha gĩkombe gĩa thĩ. Ĩno nĩ ngucanio ya gũcokana kuna ya mbere Starlets mahotire airĩtu a Uganda bao 2 kwa 0. Mũbira ũyũ ũgathakwo tarĩki 13 mweri ũyũ. Starlets mahota gũkorwo atĩ nĩo magũkorwo makĩhotana rita rĩa kerĩ. Mi kwanza nashukuru God kunipa hii chance ya kuwa kwa national team. Juu si rahisi kumeka kwa national team yako na kwa sasa hivi nasema pressure juu inafaa to work hard ndio tuweze kuachieve tena kurudi wale juu timu tunapita zimejipanga juu zinajua zinamit wenye imefika World Cup, so si rahisi kwa mimi nilifilipo juu tangu ni join za 2024 na 2 assists kwa World Cup. Nilibelieve God atanipea mimi opportunity ya kuscore bao juu obvious kwa juu mimi nilikuwa tu nilikuwa then assist ndio ilikuwa bao ya kwanza World Cup, nilikuwa assist yangu then kwa hiyo nilifilipo sana juu sijawahi score bao then vile niliscore nilikuwa juu nilibeba timu yangu. Game ya pili ni must win. Then tumejipanga vizuri, tunaongoja wafike. Kabuni ya Kengen rimaniririe utiri na areria amahenya magari cia World Rally Champions na mwokoyo mabudini maya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kengen Peter Jega niwe ũrekereirie no thutha wa gĩikaro na rally Peter Gachero mauge meguka mekwambĩrĩria gũthondeka cihe mũthemba wa hybrid nĩguo kũnyihia ũthũkangia wa rĩera. Mbĩtĩka ici kwambĩrĩria tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. Energy and Motorsport Land as Kenya Generating Company PLC Kengen World Rally Champion WRC Safari Rally 20 unite in innovative partnership that blends cutting-edge renewable energy innovation with the electrifying world of motorsport. Our partnership with WRC signifies global sports and energy innovation can urge to redefine sustainability in high-performance environment. To my fellow rally drivers, motorsport enthusiasts, and all stakeholders, this is our call to action. Let us press the change, advocate for solutions, and ensure that we so deeply love to ride in harmony with nature. Let us be the generation that champions sustainable motorsport and is a lasting legacy. Na hano tũkorwo tũgĩkĩra mohoro maitũ ma themwe